kuri Murero Muthingi TV runagitio kinene jitikiria ngomukire thiini wa tafarira ya kurunga igiri thenya wa muthi gukorwo ngiaririria horo wigie budget kana watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025 tuko tukimithurima tonene ari kumehereirio besha na ni ari kumongereirwo besha na ndigetha tuko tukimenya atiriri ehi thirikari ya President William Ruto ri ene mwananchi wa kawaida no maya matana gikinya haha tuko tukiambiriria no arimu wa JSS gukorwo makirwa ati mwaka ukite na uyu ni undu wakorwo ukihetukio ni kamiti ya bunge ya gĩbũrũri kĩgemania na maũndũ ma gĩthomo ĩrĩa gĩtongoragia mũndũ gwĩtwo Julius na akorwo kiuga atĩ mwaka ukite arimũ nĩ magokorwo makĩandĩkwo mawĩra mao no ngũririkania atĩ mwaka mũhetũku na igoti yakorirwo no yakĩhetũkia na kuga atĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ kana kĩndũ gĩgũtwo prohibition ya mĩaka ĩrĩ ya arutani a JSS gũkorwo magĩtungatĩra thirikari magakorwo makĩandĩkwo mawĩra ma gũtũra no rĩu makĩrĩtwo atĩ thirikari yuka gũtiriha mwaka wayo wa kĩgĩna wa mwaka na kũingĩra mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩgĩna magokorwo makĩongererwo kana nĩ magokorwo makĩandĩkwo mawĩra mao na to macio tu President William Ruto nĩ akorirwo agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ 4 kũrĩa bũrũri-inĩ wa America kũrĩa gũragĩtuĩka atĩ ũthii wake tu ũthii tu arahũthire ciringi milioni 200 maũndũ maya mothe ndingĩmaithĩrania ndĩnyikanie njĩtagwo Maina wa Mũcene mũthenya wa ũmũthĩ gatĩĩka mũno nĩ gũkorwo na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gũkũ studio cia Muthingi TV magĩtũhe mawoni mao kana tũkorwo tũkĩdigest nao budget ya mwaka wa kigina wa 2024 na 2025 nigetha tugie atiriri bũrũri ũyũ nĩ kĩnduga nĩ youth inclusive na rĩu na gĩtĩo kinene kwambĩrĩria haha na mũndũ gwĩtwo Wakili Kinyua karibu sana ũkorora kamera ĩrĩa ũgeithie Murero Muthingi TV nigetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria nyambe njuge nĩ thengi mũno karibu kwa marĩtwa njĩtagwo Kelvin Karanja marĩtwa maũtani nĩ Kinyua wa Kĩrĩnyaga kuma Ndia mwena kana kaunti ya Kĩrĩnyaga na ngacokia ngatho rĩngĩ ni kũnjĩta Muthingi TV karibu sana tũhote kwaranĩria kana kwĩra Mũkenya maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya kana hihi ndaratĩa gĩtĩo na maũndũ macio marathiĩ na mbere Kenya na njoke ngatho rĩngĩ na mũtikanoge gũtwĩta karibu sana renda tuthi harĩ mũndũ gwĩtwo Jesse karibu sana mũndũ gwĩtwo Jesse kũrwo gĩtũtarĩria umĩte mwena ũrĩkũ wĩkaga atĩa na ũtetagĩra mbeũ njĩthĩ wĩ mwaho-inĩ ũrĩkũ na riganĩrwo kũria mũndũ gwĩtwo Kinyua kĩũria kĩu no nĩ tũgũka hau ũtũtarĩrie ngeithie mũroreri wa Muthingi TV njuge ngetĩka Jesse Waitũ wa Wanyĩrĩ ndĩ mũnjiri wa Mbarĩ wa Nyĩrĩ na Marika Mary Maathani ndĩ wa Maina ngaciarĩrwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ West no ngagĩũka gwetha ũboco gũkũ mwena wa taũni njuge ndĩ mũteteri wa mbeũ njĩthĩ na mostly boy child na njoke njuge ndikia tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ-rĩ ya gũkĩrung'a cioteti hanini. Wonderful. Karibuni sana. Asante. Wambere nĩ ndĩtikĩte mũno nĩ gũtĩa invite yakwa na mwako mũkinyĩte gũkũ. Rĩu ngwenda twambĩrĩrie ha mũndũ gwĩtwo Kinyua. Ũtetagĩra mbeũ njĩthĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwaho-inĩ ũrĩkũ? Nyambe njuge ndutaga wĩra wabici ĩtagwo Mundia Mwangi kwa mwena wa Thika Road nyũmba ĩtagwo Blessed House na njuge ona ũteti nĩ njikĩte kũgũrũ mwena wa ũteti mũno na nyambe ngĩthia andũ a Ndia nĩ njũĩ no marakare hihi mangĩkinya na itamagĩthetie na ngĩkiuga atĩrĩrĩ ta Mũgĩkũyũ nyũmba ya Mũmbi nĩtwagĩrĩirwo twĩcunge tondũ hena mũndũ tũrona na nĩ wega mũratwĩta twarĩrie maũndũ maya. Good. Ngwenda twambĩrĩrie haha andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. President William Ruto nĩ arĩkia gũtiriha icera rĩake rĩa thikũ ici inya kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA nĩ aracemania na mũndũ gwĩtwo Biden ararĩa state visit aracemania na mũndũ ũrĩa wakĩrĩ president wa 45 wa bũrũri wa USA mũndũ gwĩtwo Barack Obama na agĩcemania na athaki a thinema na andũ anene ta mũndũ gwĩtwo Steve Harvey na gatagatĩ ka andũ aingĩ no ũndũ ũrĩa ũmakĩtie a Kenya na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na woni wa Wanjikũ kũrĩa Wanjikũ akũrakarĩte mũno nĩ kuga atĩ president akorwo akĩhũthĩra mbeca ũru aratwĩra we live within our means but ageka contrary to what he is saying. Ndege yake binafsi ĩrĩa ĩrakomborirwo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai ĩrahũthĩre ciringi milioni 200 no agĩka interview na nyũmba ĩmwe ya mohoro nĩ akorirwo akiuga atĩ it's exaggerated. Woni waku nĩ ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Kinyua ũhoro wĩgiĩ president kũhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 200 harĩ transport yake Everito? Nyambe njuge thengi mũno nĩ kĩũria kĩu na nyambe ndirikanie Mũkenya kana mũthikĩrĩria wa Muthingi TV mũndũ gwĩtwo president wa Kenya nĩ arĩ ndege yake na ĩyo nĩyo ndege official private jet
ndena mihũthĩra na hihi nĩtũramenya nĩtuonete CDF Ogola agĩkuwa na ndege, tuonete nginya president wa Iraq agĩkuwa nginya na chopa onake. Koguo no nginya o mũndũ emenyerere rĩu, tondũ hihi angĩkorwo ndege ici ciao itirahũrwo service then nĩtwĩtĩkĩrĩtie mũndũ ta ũcio achata gũchata ndege ĩngĩ, tondũ ũmenye he's a symbol of national unity. The presidency nĩ symbol of national unity, na tũtingĩenda hihi tũigue hena kĩũndũ gĩathire na mbere nĩ ũndũ wa hihi gathĩna ka ndege. Koguo na njuge wabici ya president nĩ ĩrĩ budget na wabici ya deputy president nayo nĩ ĩrĩ budget. Koguo nginya tuone auditors reports no njuge maũndũ maya no maũndũ ma thĩ tũraigua maigĩrĩra no nginya twambe tuone auditor reports ĩkuga atĩa, na njuge nĩ arĩ wĩra wa gũthiĩ mabũrũri mangĩ, na nginya president angĩ nĩ mokaga Kenya na twina haki ya gũthiĩ gũkorwo na bilateral agreements, na rĩu tũrathiĩ gũthoma budget njerũ na nĩtũrona ũrĩa budget ĩno ĩrathiĩ gwĩka mũ Kenya. Koguo no nginya tũmenye harĩa tũkũruta mbeca cia kũiganĩrĩria budget ĩno, tondũ hihi budget ĩno nĩ ĩrongerera mbeca na bũrũri wa America nĩ bũrũri mũnene mũno. Koguo no nginya president onake athake yuthi yake, tondũ nĩtwamũthurire etagwo social contract, na no nginya athiĩ atetere mũ Kenya harĩa angĩhota ta president witũ. Rũgamĩrĩrwo hau mũndũ ũgwĩtwo Jesse njũkĩte harĩ ihenya mũno. Tũroni atĩrĩrĩ, president nahũthĩrire ciringi milioni 200 gũthiĩ bũrũri-inĩ wa USA. How is this practical kũrĩ mũ Kenya wa kawaida? Ũkĩririkana atĩ nyongerera ya magoti nĩ ithiĩte igũrũ, although nĩ tũgũka hau, no rĩu twambe tũranie atĩrĩrĩ, harĩ we nĩũrona nĩ ĩragĩrĩire gũkorwo akĩhũthĩra mbeca ici iratanjwo milioni 200 of which ona bado o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kinyuga no mũhaka tweterere kĩndũ gĩtwo auditors report. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Hakwa no njugire ũngĩrora na ngo ya Wanjikũ nĩ ũkuona ta kũrahũthĩka mbeca ũru. Warora thikũ hĩtũku ũrĩa tũkoretwo na maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ, mĩgomo ya arigitani makĩenda kuongererwo mĩcara, aya nao nĩ arimũ a JSS makĩongererwo mũcara. Koguo ũkoneka ta tũtaramba gũconsider the common mwananchi. No acoka warora ũrĩa kũratuĩka nĩ ũrĩa gũtuĩka nĩ kũhorithania ciringi na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ arakĩhũthĩrire milioni 200 na aratũkĩra na mbeca nyingĩ. Then we need the security of our president thaa ici nĩ ũndũ ũrĩa tũrona. Then ota ithuĩ tandũ ũngĩrora na ngo ĩngĩ thaa ici nĩtũrageria kwegema na mwena wa western. That means we might create an enmity on the eastern side. So no nginya mũndũ mũnene witũ akorwo akĩgitĩrwo, tondũ nĩ aroneka kũrĩa arorete taranda ku break the ties iria tũrarĩ nacio. Koguo attack yake ĩ high, that's why we need security for him. Yeah. Good. Na gĩtũmi kĩa njũrie kĩũria gĩkĩ kana nĩ practical president wa bũrũri wa Kenya kũhũthĩra ciringi milioni 200 harĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa USA nĩ gĩkĩ. Nyongerera ya magoti nĩ yonekanĩte gũthiĩ na mbere gĩthiaga igũrũ. President we mwene nĩ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ, itanya rĩake nĩ kuongerera magoti kuma the initial point to GDP tũthiĩ nginya 16% by na mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũgĩthira ũrathira mweri tũrorete wa June, na by mwaka ũyũ ũngĩ agĩtiga wabanire akorwo tũkinyia at 22% ratio to GDP ya magoti. Tũkorania atĩrĩrĩ, finance bill nĩ ĩgũthomwo ĩrũgamĩire estimate cirekĩtwo cirarĩ 4.2 trillion. Thaa ici nĩ yũkĩte thĩ ĩgoka nginya around 3.9 something trillion. Tũkorania atĩrĩrĩ, akũruta kũhinya wa kũhũthĩra milioni 200 whereas no magoti arongerera Wanjikũ ũrathi na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Mũndũ gwĩtwo Kinyuga, woni wagu nĩ ũrĩkũ? Nyambe njokere rĩngĩ, wabici ya mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩrĩ budget yake, na ũngĩrora ona o rĩrĩa maingĩrire wabici kĩndũ kĩa mbere mekire nĩ kwĩyongerera the office of the president na the office of the deputy president, tondũ ndũkariganĩrwo harĩa twatigirwo na ũtongoria wa Uhuru Kenyatta na wetagwo ũtongoria wa handshake. Tonire mbeca ikianangwo mũno na no make mũno mũndũ akiuga atĩ nĩtũrananga mbeca thaa ici, na ndaugire nĩtũrananga ihinda rĩu. Na ndege ĩno ĩtiramatwarĩte atĩ gwĩkenia, marathiĩte maũndũ ma state visit. Nĩtuonete nginya mũtongoria wa USA, kwĩna atongoria a USA mokĩte Kenya, ta mũndũ Obama nĩokire Kenya,
Nĩ tuonete mũndũ ta Bush onake nĩ etete o Moi wa Kibaki onake United States. Na njuge maũndũ ma mabũrũri nĩ maũndũ ma international laws, na twĩna rũtha rwa gũcera bũrũri ũngĩ, na twĩna mũndũ ũtũrepresentaga, na ũcio nĩwe mũtongoria wa bũrũri, na no atũme nginya minister wa foreign affairs, na njuge ndarathiĩte gwĩkenia, arathiĩte kũrora maũndũ ma Kenya, na nĩ aramenya wega mũno tuthiĩte mwaka wa budget mwerũ. Budget ĩno yanjagia June to June, na nĩkĩo ndĩrauga tutikambe kũmũthitanga tutonete auditor's report tondũ kwĩna auditor general, na tutire tuona wabici ya auditor general ikigio nĩ ũteti ihinda rĩa Ruto. It's an independent office. Ihinda rĩa Ruto tutire tuona wabici yo ikigio, na ndũkarigana ihinda rĩa Uhuru hena hĩndĩ tũikarire tutarĩ na auditor general. For some time. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwarĩ na handshake, na ndũkarigana mũtongoria Ruto arĩ deputy president ĩyo, na nĩ ambĩte akaigwo kando. Koguo tumenye kĩndũ kĩrĩa arathiĩ gwĩka nĩ maũndũ ma bũrũri witũ, na ndĩramenya tokorwo hihi andũ nĩ maraigua ruo kũigua milioni 200 nĩ mahũthĩkĩte, no nĩokĩte na maũndũ mega na nĩtũrenda kũmona. Hihi maũndũ maya mega mangĩaga gũtimizwo, hau nĩho tũngĩanjia kuga rĩu mbeca nĩ cianangirwo, no tũtarĩ tũraigua nĩkĩ gĩkĩokĩte nakĩo, na tuone ũrĩa maũndũ maya mara implemento, na nĩtuonete andũ makĩanjia kuhurana hanini. Tuonete mũndũ ta Gachagua na Oscar Sudi makĩanjia kuhurana hanini. Koguo twambe tweterere na njĩre Mũkenya ndũkaigue kĩũndũ hihi wĩcirie kumĩra kana gwĩka kĩũndũ kĩngĩ hihi kĩngĩtũma andũ mahũrane. Na inyuĩ ta andũ a mohoro mwĩna kĩrĩa, mwĩna watho kana mwĩna right ya kwĩra andũ kĩndũ kĩa ma nĩkĩo mwĩtagwo the fourth arm of the government. Na nĩkĩo nĩ wega mwĩre andũ maũndũ maya. Ta rĩu ũguo mũrauga nĩ ahũthĩrĩte milioni 200, no mũtikariganĩrwo hena auditor's report. Good. Tũrũgamĩrwo hau. Mũndũ gwĩtwo Jesse, milioni 200 ciahũthĩka, magoti mathiĩte na mbere na kuongerereka. Do you think icera rĩrĩ rĩa president gũthiĩ USA nĩ rĩgũkorwo rĩrĩa kĩguni kũrĩ andũ othe a Kenya ĩkĩringithanio na mahũthĩro marĩa arakĩhũthĩrire, korwo tuge atĩ nĩ kũrehe a good chance ya gũkorwo atĩ bũrũri nĩ wakorwo na development? Ta rĩu twĩna bara ĩmwe gwakwa kuma Nairobi to Mombasa. Do you think ona ahũthĩrĩte mbeca ici nĩ gũkorwo icera rĩrĩ nĩ rĩkũrehe maumĩrĩra mangĩ mega na positive maingĩ? Yeah, to okũndũ o kĩndũ gĩothe nĩ tũratarĩirio mbeca iria tũraheirwo nĩ gũgwakwo bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo gĩkũra. Thĩna ũrĩa ũgũkĩra haha rĩ, will we hear scandals cia corruption after this? Mbeca ici ciothe tũkore ciacoka mũhuko ũmwe kana mĩhuko ya the state. Ũndũ ũcio ũngĩ harĩa tuga kĩguni tũtakuona nĩ ũhoro wa nĩ tũraiguire nginya mwena wa IEBC nĩ waheo mbeca. That means hau hena gathĩna, ndikũconoka kuga ũguo, there is no independence now. Haha no tũkore we will work according to the USA's presidency ũrĩa mauga tondũ marabangire. Nĩ kwagĩte nĩ rũhonge rwa IEBC nĩ rũbatiĩ gũkorwo rũgĩbandwo international, tondũ no anytime no rũthogwo. Koguo hau harĩ icera, hau ha funding ĩyo nĩ na thĩna. No maũndũ maya mangĩ ma projects iria tũgũkorwo tũgĩciamũkĩra hena faida, no tũgĩkũngũagĩra ũhoro ũyũ wothe ta Kenya nĩ tũbatiĩ kũmenya onokorwo nĩ kũhorithia nĩ twahorithania ciringi na ingĩ, there is something that is cooking na ahota gũtũ hit in future ithuĩ ta Kenya, tondũ ona Raji ningĩkũgũrĩra Raji nĩngwĩra nĩ ndenda gũthiĩ with something ndenda gũkwĩra, there is something ndenda ũnjĩkĩre. That means in ta Kenya kũrĩ agreement iria tũtoĩ ciandĩkanĩrwo, gũtirĩ ũndũ tũngĩheo mbeca ici nĩ Western, knowingly there is a huge competition between Eastern side and the Western side ya dominate Africa. Nĩ mũramenya wega ta Kenya tũtũrĩte earlier before on the Eastern side kũrĩa na China, na competition ya China na USA igũrũ tha ici nĩ amagũkorwo makĩhota dominate Africa. Koguo rĩ ta Kenya rĩ, one we need to first support our andũ mabatiĩ kũrora. We feel now insecure ta Kenya ukuvamiro now from the Eastern, knowing tũrarĩkia mathirĩ ma Eastern na nĩ twamba kwamba kũrũga tũkĩenda kwerekera Western. Good. Rũgamo hau mũndũ ũgwĩtwo Kinyua wĩ wakiri nĩma
mundu gwitwo Jesse ni akorwo akiuga IBC ndibati gukorwo gifando ni honge cia kuma na nja nigetha tutigakorwo tukiuga ati riu ndugathi githurano kia mwaka ungi na kuri mundu uria wina say tondu ni atuheire kindu nona torani atiriri how is it practical USA go fund kana kuiga besha fulani uthi hari roge rwa IBC whereas twagire ku reconstruct IBC nigetha tukagege na ithurano cia transparency thiini wacio Nyambe juge IBC is an independent body ona tukiuga ni heto besha hii utire besha hii heto IBC atirathi kaingira account ya IBC besha cino nginya ihetokere bunge na nithu tuthurite abunge na tukariganirwo bunge ya Kenya is a bicameral parliament, Senate and the National Assembly, na besha ici no nginya ihetokere bunge na nithu tuthurite andawe na ndirikanie mu Kenya hena kindu gitagwo social contract tondu itithwo othe tungiingira bunge na nikio tuthuraga MCA wathura woman rep na tugathura member of parliament through social contract na wakorwo andu nginya nominated nyondo wa hihi ta 2/3 gender rules na nyambe ndirikanie mu Kenya Africa we are one of the best countries mwena wa democracy ugerona andu matithirukite ngerona andu ta Uganda tuonete hihi kuma Gerald Dona president uge wa Uganda nie hihi ni nyonete president agi Kenya kogo ndukariganirwo democracy is key ifururi-ini wa Kenya na juge IBC gutire besha egiaga directly na ndukariganirwo hena a right to information kogo ugienda kumenya besha ira huthiro it is there na nikio IBC ona magitara kura maikira kapoto ugienda hihi guthio go challenge you have a right to file a petition in the Supreme Court for the presidency elections na jokere riki America itaga the mother of democracy hihi no ginya matware the agenda na nituonete ona riria Uhuru ari mutongori wa bururi tuonire Muchina okete Kenya agatuteithia no gutiratuika ati USA ti atuteithagia ona tukigiaga uteithio wa China ici ni mani mabũrũri me mbere itu ki development ndonire Uhuru athiete USA bado na ndukariganirwo hindi ĩyo twatethagio ni China na ndukariganirwo Muchina ari o Kenya turona agia kabara ĩtagwo a tendering process ti ati aheagwo wĩra it has to go through a tendering process nikio ndirera o mundu amenye mawatho maya me hau oria mũraingira WhatsApp oria mũrathi kuona mĩbira mutikariganirwo oguo no mũngiona mawatho maya katiba ito online ugienda information o ministries ciothe ina maundu mao online koguo ni twemenyerere muno maundu turauga tondu ndukariganirwo ona turi ona rating na right ya kwira andu maundu hihi ndukauge maundu mangituma andu maumire maje haro tondu ndukariganirwo Kenya ntumite haraihu ndukariganirwo 2007 andu ni mahuranire ni maritwa matongoria itu na nikio ndira mu Kenya akorwo interested kumenya maundu ma bururi wake good reke ngurugamie ngurie kiuria kingi tutanathie hari Jesse wakorwo watwira atiriri besha iria USA maraheire ruhonge rwa IBC cigukorwo cikigerera bunge ya gĩbũrũri na ninga kuria kiuria very practical ciragerera bunge ya gĩbũrũri gwikwo ati na njokere ringi na nguririkanie o mwaka uria tukoragwo na githurano turona observers international observers na maumaga mabũrũri maingĩ muno na nginya bururi wa America ni urehaga observers na ona ongerera ta Nigeria umunene wa observers a Africa ari Muigai wa Kenyatta ari Uhuru na nikio ndirauga gutire besha ingitumwo ati cingire account ya IBC ni wagire umenye process ya besha uria ingira bururi na besha itingingira mu Kenya toi na nikio tuthuraga atongoria itu na nikio ndiraririkania mu Kenya hihi no ikari ugo wiro kiundu wigweta wa shogotho ndukerwo ati hena besha ingira account ya IBC ethero nige kaiyo 2027 oririkane no nginya gukorwo na agents oririkane kwina political parties tribunal kwina political parties act o party no nginya ige besha ciacio ungirora ta githurano kihituku ODM Wiper Jubilee wali na Kenya Kwanza ciothe ni ciahiro besha na tukiona atongoria hihi makigia na hanini but the question is besha ni ciagerire bunge-ini ya gĩbũrũri no nginya igerere for what for the purposes of the Kenyan citizen
tuthurite no nginya ukorwo na checks and balances na nikio bunge niyo ithondekaga watho, judiciary ika-interpret na executive ika-execute. But how do you explain donation igerere thiini wa bunge ya gĩbũrũri? Rĩu donation itingĩraga bunge, donation iheagwo bũrũri twina igira thiini wa national treasury. Exactly. Na rĩu mbeca ikiuma treasury, mbeca ciumaga atĩa treasury? Ciumaga kũhetũkĩra watho ũrĩa wĩkĩragwo nĩ minister wa kĩgĩna. Na nĩkĩo wonaga nginya ta county nĩ irarũa matihetwo hihi mbeca. But tutanathiĩ harĩ counties, the question ĩrĩa ndĩrenda to concentrate haha nĩ atĩrĩrĩ, wakorwo uga mbeca ici ciingira cieta donation, umenye ĩno nĩ donation tuhetwo twita rũhonge rwa IBC rũkaheo mbeca ciaguo, aya makaheo mbeca ciaguo, tukaheo bara ya gũthiĩ gwaka kuma kũndũ fulani gũthiĩ fulani, cikũgera thĩinĩ wa National Assembly kũhetũkĩra atĩ, na ũririkane mawatho ma National Assembly nĩ matatũ. Rĩu mbeca ciaingĩra ndũkariganĩrwo we are a capitalist country. Ithuĩ kwĩna andũ mena interest ciao nyingĩ mũno na mbeca kiuma ithiaga in different situations. Rĩu hihi mbeca cia IBC ciauga ciume no ikahĩtũkĩra bunge na itingiuma thaa ici unless kwĩna kĩndũ ta referendum ciũkĩte, na ndũkariganĩrwo Iyo tuli atoguta USA. But we have the reconstruction of the IBC. No problem. Na IBC ena the process of reconstructing IBC. Todo IBC dukaligana no yezo dekaka boundaries cia hihi counties na ginya constituencies. Na dukaligana maundu macio no mahuthagira mbeca. Na nikio wonaga hihi kwina githurano ni moyaga agents ugakora hihi andu ni mero ni maririhago cia training na githurano gioka ni maririhago akorwo na hihi register kiria andu different positions hihi ndari ya githurano ici ni mbeca ithagiro na hihi ndukariganiro Kenya tokorwo no tukorwo twagite mbeca ta icio ihinda riu tero ndukariganiro turahuritwo ni floods ndukariganiro no turetagio teithio turonire andu ta Red Cross magituteithia na ndukariganiro IBC functions daily kwina andu magiaga mishara kwina andu mandikitwo IBC kwina andu mathiaga retirement IBC maina pensions. Do not assume IBC is a body that ikoragwo relaxated. Rugamiro hau mundu gwitwo Jesse Kinyua aratutariria ati donation ye rakirwo kuri ruhonge rwa IBC ikogerera thiini wa kindu gigwitwo bunge ya gibũrũri neo National Assembly. Tukorania atiriri, how true is this? Mbeca ici ni ibati kugerera thiini wa National Assembly whereas iheanĩtwo cita donation but not a budget ithondeketwo irabatara gukorwo ikihetũkio ni bunge ya gibũrũri. Ndiririkana igakore hindi kwari na decision ya mandate ya kulimit IBC gukorwo igifando ni other organization, international organizations on donations. I remember very well nigetha gutikagie na doubts in this country. So nani kioraigwa if you ugo gwatwika now tatha ishire kwaria ma not to get in that in parliament, so anything can happen. Giugo ni tondu ariri ma abunge they are silent na tigani haria andu anini marathathaura nyamu ici donations cirathi na mbere very few parliamentarians raigwa makitaja ndeto ici koguo ni hakwari ngiriri I think tufatie kurumirira decision yo ya mandate nigetha kweheranio doubts tono aririka nginya githurano kia 2022 ni kwari na kiria sentiments choko githurano na kia bako ni kirarona from above a voice from above ne ahuthikire nigetha to prevent kiria yori nikio nyamu ino ya ikoragwo ikigirio muno igifandwo nigetha ikorwo niyo decision ira imedire gutire mugambora umanire na kundu kungi you say external influence. Yeah. Good. Tote tuigire thiini wa budget ya mwaka wa 2024 na 2025 na twitambe unjithiria what our take murugamo witu hari gutigirira ati bururi onto twarithia na mbere ni uriku turikite ri ndukoretwo twi sidelined for a long time no ihinda riri ne tugite ati we have a say tobire na mundu gwitwo Kinyua budget ino irorete 3.9 trillion. It's an increase from the previous budget ya mwaka wa 2023 2029 nima tukorania atiri mugate umete hari kindu gitagwo zero rated indo iria citekiragwo magoti thaici o attracted igoti ria gicunjĩ gĩa 16% na ungika calculation yaku wega icio ni ciringi 10
mugate tha icio roma ciringi 65 ngiongerera ciringi 10 na akorwo dia kihetũkĩte mathabu wega ũguo iyo nĩ ciringi 75 75 bob harĩ mugate. Hihi we ukuona thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩongerera magoti maya kana tũbatiĩ gũkorwo tũkĩreduce magoti at this time of the economic? Thank you mũno nĩ kĩũria kĩu. Nyambe njuge mũndũ ũhĩtũkĩire bill ya financial bill 2024-2025 manye bill ya mean ũtũtũkĩte wa rũbando ona nginya ũhĩtũkĩre process ya mita direct ya watho wa kĩgĩna. Good. Na no nginya ũhĩtũkĩre debate parliament na njuge watho ũcio kana watho ũcio wa kĩgĩna ũrĩa ũrathiĩ kũingĩra kana hihi wahota kũgwa ũhutĩtie maũndũ ma igoti ma income tax, kahutia withholding tax na value added tax, iyo nĩyo twĩtaga VAT. Kwa kiuga mugate ũraingĩrĩra handũ ha VAT. Ukirora kĩndũ ta SCPD, digital space, ĩrĩa ĩtagwo digital space tax, ĩtagwo social economic profit tax rĩu, iyo kaingĩra mwena wa income tax. Ukirora hili kĩndũ ta donations ikiingira no nginya tax, however they come, as long as it is money, ona gikorwo a promissory note no nginya ihitukire igoti. Nyambe njuge watho wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ progressive, ndũkariganĩrwo mathĩna marĩa twahĩtũkagĩra hihi ta 1994 ti mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra 2024. Namba ya Kenya ĩrĩa yarĩ 1994 ti namba ya Kenya ĩrĩa ĩrĩ 2024. Principle imwe ya igoti ni equality. Igoti no nginya rihutie andũ othe, na nikio ũngĩrora kĩndũ ta KRA principle ĩkoragwo tulipe ushuru tujitegemee. Koguo o mũndũ no nginya arĩhe igoti. Kĩũria kĩroka rĩrĩ, igoti rĩrĩ nĩ rĩrahinyĩrĩria Mũkenya? Hau niho kĩũria kĩroka. Na ũngĩrora bũrũri harĩa watigirwo nĩ Muigai wa Kenyatta na thirikari ya handshake twatigirwo nĩ mathirĩ maingĩ mũno, 9.2 trillion. Na mathirĩ maya ndũgecirie hena mũndũ woka kũmarĩha, no ithuĩ tũgoka kũmarĩha. Na nikio Mheshimiwa Ruto hihi areciria nĩ wega kũgĩra magoti nĩgetha tũhote kũrĩha. Rĩu ũkĩyũria atĩrĩrĩ, no ũrĩhie mũndũ magoti, you cannot tax your people to prosperity. Kĩu nĩ kĩndũ kĩama, tondũ ũngĩrona wahũra andũ magoti maingĩ nĩ mekũhota kũ-avoid na kũ-avoid. No ũngĩkĩra equality kĩndũ andũ maraigua me comfortable, ona andũ nĩ marĩrĩhaga. Na nĩkĩo rĩmwe ũkoraga hihi ta Nairobi County wakora rents and rates cia mĩgũnda wakorwo nĩ mwaheo duration hihi ta ya mĩeri 4 mwĩrehe mũtikũrĩhio nĩgetha mũhote kwĩrehe. Ni a process ĩrĩa ĩratũma andũ aingĩ mahote kũrĩha magoti. Na ũrĩa magoti mararĩho maingĩ no thirikari ĩrahota gũkusanya mbeca nyingĩ iria irathiĩ gũteithia Mũkenya. Koguo we kũringana nawe bado magoti matire marakinya gũkinya handũ atĩ nĩ marahinyĩrĩria Wanjikũ? Aca ndirauga atĩrĩrĩ, magoti magĩrĩirwo mahutie Wanjikũ wega, no nĩ wega magoti matigakorwo nĩ maramũhinyĩrĩria. But do you think gũkinyĩrĩria na hau tũkinyĩrĩria nĩ maramũhinyĩrĩria? Ndingiuga nĩ mothe, hena marĩa marahinyĩrĩria mũndũ, no hena marĩa mararĩ very necessary mahutie Mũkenya wothe. Good, tũgũka harĩ macio mararĩ very necessary gũkorwo makĩgathĩkwo nĩ thirikari ya mũndũ gwĩtwo William Ruto. Mũndũ gwĩtwo Jesse, nĩtuongerera budget kuma ya twameroria 3.9 trillion. Nĩtuongerera igoti mũgate nĩtwaruta from kĩndũ gĩgwĩtwo zero rate, na nĩamĩtarĩria wega nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ igoti rĩa VAT, value added tax. Tũrania atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũrĩa twathurire wa mĩrĩo na ngwacĩ twamũtiga ha? Kwaria ũrĩa kũrĩ nĩma no nginya tũrĩhe magoti, but kũrĩ kĩndũ nguga Wanjikũ since COVID-19 hau hĩndĩ yothe yatũhitire Wanjikũ ndarahota kwĩyũkĩrĩria. Andũ aingĩ nĩ mainũkire icagi na tũrageria gũtax mũndũ mĩhuko yake nĩ mĩtarũku, if I can say so. Tũrora magoti maya kũrĩ marĩa mahinyĩrĩirie Wanjikũ piũ piũ, to an extent kũrĩ ma kũinũka, kũrĩ ma kũhinga mawĩra. Twacoka twarora kuma rĩrĩa thirikari ĩno itũ yoire wathani the growth ya mawĩra kwa andũ aingĩ gũkorwo me mawĩra-inĩ gũtirĩ, promise imwe itirahinga. Then there is something kũroneka ta tũrageria gũ-compete na bũrũri wagĩire wathani 200 years ago na ithuĩ tũrĩ o haha. Kenda kuga thabarĩ ĩrĩa tũrageria
reke andu maithwe haria magwikinyira thaici tutigai kuigerera Wanjiku murigo munene undu atakuhota by the way thaici tondu riu rimwe urakora kindu nikiongerwo ta ciringi 10 all of a sudden tamugate uhuthire reke ngwire ona kokora tuka ati kuri mubunge uraugire ati ni minimize diabetes surely ucio ni ti mundu uhitukiire finance bill tondu ahota ku defend ni waririkana kile ume propose it ni mania propose it no what is that arahuthira kwe Wanjiku no akorwo areheirwo hau I propose ro kundu kungi tondu defense yake ri it is not even according to Wanjiku's voice kwari uria kuri Tito tikai gukorwo turarora na our way mundu ucio nyaramukira mushara wa iguru no Wanjiku uria withe wa muandikire wira ri nyakorwo akimuconsider tondu rarora riu ri mugate ucio ukwira ma maybe there was a family irakora wekigura mugate ucio ogati ni kiroko na hwaini na kuri mundu reiganagira uguo akahistwa na twafeto mai thaici the common mwananchi uria turathie go tax kuri utara afford 3 meal per day 2 meals kuri matara even 2 meals twabe tucoke turirikane kuri mwarimu wa JSS uri urarihirwo 17,000 majority of them no gutarire aya naya malnutrition na shall boarding school matwara day school at least kumundu kwiga muturire wake ni at least nitucoketie Wanjiku downwards instead ya kumwambatiria ino riu ni turauta mundu iguru tukamurehe thi yet we are saying stabilize the country we are not because niturahinyiriria andu reke tuthie ikinya gwa ikinya andu a Kenya reke methwe haria magwikinya wa ngiri ni arimeini wa ngiri o kahora ni arikinya wa kamita yes good mundu gwitwo Kinyua wake igo tubatie guthika hora kahora nima no turora ni atiriri ihinda-ini riri riu turore indo iria cirakorio cikehererio magoti indo iria irakorio cikehererio magoti but rather indo iria irakorio ikinyihirio budget yacio nigetha tukorwo tukimenya atiriri thirikari no ri interest yayo nene ri imwe no riku githomo gutire mundu ngibinga thiini wa bururi the most important thing tondu ona bururi witu wa Kenya tutire gold iria tungiendia na kuja tutimainaga maguta macio tugigwa ntuguthi kwendia na kindu kira tukoragwo nacio ithuĩ na twikaga atiri ni human capital creatable through education but ni tuoka hani twehereria education mbeca ciayo turaroraga budget ya 630 billion thaici ni tumirengeire tugoka tukorania atiriri capitation fund ni eherio mubango wa school feeding program no eherio undu uyu ri uratiga githomo in what state bearing in mind turakoretwo twacenjia university and TVET funding model ira natigire arutwo aingi muno matakwamukira sponsorship ciao cia marihi ma macukuru ma maiguru turania atiriri nitweheria capitation fund nitweheria school feeding program thirikari no hihi ni rabanga budget in the interest ya mwananchi wa kawaida weta mumbe ujit tutanamba kuingira hau hena kindu ngenda kuhutia nyambe njuge ni ta murimi wa nduma na ngwaci ndingirakara mugati ongererwo bei na nikio nyambire kuga it is a capitalist world o modo it is a competition world na onawe we biacara-ini yaku ni wegeragia gwikora haria uguthukuma kila mundu urendia indo urendia twigirire mwena wa githomo nyambe njuge Mwai wa Kibaki ni enforcire the Basic Education Act na yari free well it yari free few but yari affordable and some part yari free na tukiona mutongoria ungi okire akimiguithia na akimiguithia few na ndukariganirwo ona Kenya nigetha ihote kuriha andu aya no nginya thukume ona bururi no nginya thukume nigetha uhote kuriha public service ona ni marihagwo mishara ni thirikari na thirikari irutaga mbeca ku kuri ya Kenya nyambe njuge mwena wa githomo hau Mheshimiwa Ruto ni aragwira kigeranio tondu githomo nikio equalizer hihi no ukorane na mundu umete family ina megunda ina indo githomo nikio equalizer na mundu kuhota gukinyira mundu uri ungi koguo mwena wa githomo ni agirwo na nikio tuonaga korwo githomo nikia ingirire devolution tokorwo githomo nikia gwirwo uria turona health koguo mwena wa githomo ni wagirwo ongererwo mbeca hau nyambe njuge tondu ungirona githomo ni giteithagia andu aingi muno na nikihotaga gusolve maundu maingi muno nginya andu aria marahota kuhurana na maundu ma budget ni andu athomu na no githomo gikimahitukiire
koguo mwena na nikio ndirauga watho uti muhituku watho no nginya uthie debate parliament na twetireire kuona atongoria itu niki makauga na twetireire muno tondu 2027 no magacoka itu na juga kwina maundu marari mahutio tari ungirora content creators ana ni mahutitio riu na nikio ndirauga one principle ya igoti ni equality equalization koguo andu tacho matiariha igoti no ni marariha well ndirauga ati ni wega mekiriro igoti rinene koguo percentages no nginya tigakorwo punitive no ndrona ni maririhaga residents ni maririhaga 3% na residents 5% wakora nginya hihi andu a services indo ta Glovo na residents maririhaga igoti fulani na percentage fulani indo ta Uber no menye magoti maya kambuni iongerero murigo uyu kwi Mukenya koguo no nginya amenye go protect nginya kiundu kia wira tondu mu youth ndari wira na ungirora private sector niyo irandika andu ingi tondu thirikari thiku ici tirandika andu mawira koguo no ugithondeka magoti no nginya uririkane job creation na hau niho mheshimiwa Ruto na thirikari yake arahurwo haro tondu hau niho arariganiro na igirire na the plan ya hustle ya guteithia Mukenya wa kawaida no riu andu ingi ni marona Mukenya wa kawaida no urahinyiririo muno koguo hau no nginya akorwo ethomed na ni arirukitwo ni andu ingi moe maundu maya hihi ta CS wa Treasury ari governor wa CBK Njuguna Professor Kibaki mutongoria wa bururi koguo ni arirukitwo ni andu ingi koguo ni agirwo aithikiriria andu aya na hihi turathi bunge andu maguro nigetha watho uyu uhituke nigetha hihi mbeca cikorwo nyingi na turona Kenya ikoragwo na cancer ya corruption koguo no nginya amenye ku balance maundu maya na ha niho atongoria ingi magwaigeranio na augaga hihi ni arenda gutuika ta Mwai wa Kibaki no nginya amenye guthaka na gĩuthi gĩkĩ no kuringana na uria kuhana gĩuthi gĩkĩ ni kugwara good at least ni agree nginya hau tukinyite gĩuthi gĩkĩ ni guthi turathi tuthiete tugitete turia tuongerera nyongerera ya magoti tukiringithania na mabũrũri mangĩ we are losing it nima mundu gwitwo Jesse education ni arengerwo budget capitation fund kigina kia tura ithuita aciari aingĩ marakoragwo metereire nigetha magikorwo gikiboost ciana ciao guthii mathukuru-ini nikiherio riu matigitwo na kindu gigwitwo bursary ungithi kuria gwitũ county-ini ta Laikipia ukoraga mundu mwakiona henda private bursary kiheo ciringi 2,000 igũgũteithia atia na hindi yo capitation fund ni yakiherio tukorania atiriri niki gigutuma thirikari ithondeke budget ya kweheria haria tungiuga ati tungĩigithia haha ri bũrũri witũ ni ũgũthiĩ na mbere ndakwĩra atiriri bũrũri wa Kenya tutire gold tuthiaga kũmain tutire industrialization yo tungiuga ati ni gũtwehera foreign exchange nyingi cire igũrũ what we really depend on is human capital so what's your take tungiuga ati hihi thirikari ni rahinyĩrĩria Mukenya na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩtaronekana ya gũkorwo ati ni mareheria ni maranyihiria sector ya gĩthomo budget yao nima emi ndigũconoka ngiuga ũguo tondu rĩu ri kuri muciari urakoragwo akiboosto ni kaundu kau na rĩu ni mwamehereria secondly muga wega twatigerio bursary no you know sometimes some parliamentarians mamehuthagira ile political njira ya gwetha kura gutidia ciari and sometimes ne njiguaga ruo muno bursary rehetwo mukero mwanirire ni ng'ania he uyu gutire mundu hayaga thina na thina ukaga ni akorudhu mushirito citari wira then nunu mwamweheria capitation digo kuhenia ino proposed finance bill ya hituka nyamu ino scrapped off yo okukora boarding school nyingi ciana itirekuo ni ciatwarwo day school aige riu daiciri 2 weeks 3 weeks to come ni ugukora ciana ciururite Nairobi na Thika cikainuka kugira bithi ciakora mamu wao o uria wanyitire kagombe macokie riu ndari kindu na gutire mawira let's agree gutire mawira muciari wanaga magana matatu daily mbeca icio ni ciairio thaici arecirio horo wa nda bithi rwana ikarite uguo riu ri arehe akwigwa kwindu giki ni gikweherio ri riu ni arakinya handu kwigwa githomo ni gikurituha twoka ta college kuri ithe turi na universities ri
I can assure you nĩ gũteithania tũrateithania na tũrateithania na ciringi ĩrĩa we ũraheo nĩ mamu wanyu ũrĩa ũngĩ rĩu ũmũthĩ tũrĩe gwaku ũcio ũngĩ kũrĩa ũngĩ twĩna arutwo aingĩ marahingĩrwo manyũmba to ahũrĩra mũciari ũrĩkũ ta ũrĩa wĩna mwana enda karĩa kũrĩa mũciĩ ũrĩa ũranimaga matatũ woka thaa ici ni arutwo aingĩ maradifa education and let our leaders know that way by the way atongoretwo rĩa twathurire abunge nyamu ĩno nĩ maconsider Wanjikũ na Ritho Rĩatha marore nĩ ciana nyingĩ iratiga gĩthomo kĩrathi gitũ twĩna 4 people matigĩte na ti atĩ nĩ rwaganu it is the family situations mũciari nĩ aremererwo akera mwana mboke ũhacũre twathiĩ ũguo angĩkorwo nĩguo kũreri what will we do That means turahana ta turahura githomo pole pole ucoke nguririkanie in this proposed finance bill kuri kindu kira uraiguire kihera youth empowerment development fund nyamu yo nira supportaga youth ingi ona kwa mara ya gataroni this na project into shokania gikuita 30 nyamu ino ni ya scrap to where will we head ando ya matire haga civic education ya gutwira ni kuri kigina kyanyu youth giranyu ni ukoraga akonta mubunge wa mutumia wa county women rep kigina gyake kya kikundi majority ki benefitaga youth aigi aria mara benefitaga na yelf aigi mara college manyitanite makagia project makali hanira shukuri fee I'm sure nyamu ino yahituka kiriro kigireko na umenye thaici 90% of Kenyans they are having mental illness due to economic crisis. Tutikatidikiriria ando hado wonage mundu ni arate family yake odakende okwa muri gocio. Good. Mundu wetwo kinyu. Tugite ugo tutirihete ndo na mathama tutindikete ugo tutindika. But turani atiriri. Githomo ni kiehererio besha nima. Na nikyo tukoragwo tukidepend on. Kwina indo nyingi muno ithiete ciongereirwo atari mundu ukoragwo na ngari yake ni hari besha iria rirehaga gukorwo agitwarithia ngari iyo barabara nima. Hena maundu mangi mathiete mongereirwo taru ugakora ati ginya kigina kiu kia youth ni kieherio no turauga atiriri thirikari no ri yukite nigetha ikorwo inclusive go support youth beũ njĩthĩ yothe hari eri nigetha tigirire ati wagi wa mawira 40% of beũ njĩthĩ guku bũrũri-inĩ matirĩ na mawira turani atiriri hihi thirikari ni rajari mwananchi wa kawaida gukinyana na kuringana na budget proposal ĩrĩa ĩgĩkĩtwo kunyana na ihinda rĩrĩ rĩngĩ mũno nyambe njuge bũrũri wa Kenya ni bũrũri utongoragia na uteti muno na ungirora ona uria tugavana goi we are over represented tondu ungirora wina governor wina deputy governor wina senator wina member of parliament wina women rep wina MCA women rep ali aguteithia hawe ukona you are over represented na ni rahutia wage bill kogo hena leaks ya mbeca kuri irathie na uteti ni uingiraga muno nikio mabũrũri mangĩ ũngĩthio na ũrie mũndũ who is your deputy president ndangĩkwĩra no Kenya uthome ngathĩti yo mũndũ ni ekũinamirĩra agerie gũthoma ngathĩti yo ũrathoma kogo Kenya ni bũrũri wa ũteti muno tumenye politics ni mũthako competitive na no hinyĩrĩrie mũndũ handũ nigetha ũhote ku benefit hangĩ no turirikane article 43 ya bũrũri constitution ya bũrũri witũ social economic rights gĩthomo is one of the social economic rights na ikio ndirera Kenya article 22 ni muhete local standard no thigoti you will be given audience ya magoti maitũ ũngĩra go challenge watho wothe ni ũgũthie watho ũrũgamio na ikio ndiramera atĩ ni tuonete finance bill ciokaga o mwaka hihi twanjire gũbuata ni undu wa mwena wa handshake na mwena wa Ruto makigiana ni hindi twajire gufuata finance bill no yokaga o mwaka na kwina mawatho marugamagio ni magoti maingĩ kwina mawatho maingĩ muno marugamagio hihi ugakora tariu ungirora tariu mwena wa royalties hena watho suggested royalties wa hihi ginya softwares na watho ucio wacirĩtio last year ugakora ona makambuni maingĩ matirĩ maratuĩka custom na watho ũyũ mwerũ ningĩ nĩ wacenjio rĩngĩ na kwĩna cira warũgamirie kĩndũ fulani koguo kwĩna nginya case laws ingĩteithia Kenya ku support arguments yake na nyambe njuge bũrũri wa Kenya twĩna gatiba one of the most ambitious constitution in the world ũngĩrora gatiba itũ
one of the anchors in devolution, twagire devolution kwina counties, and we celebrated 20 years of devolution. Exactly. Na ogera we are celebrating the written laws. Tutirona kindu hihi iraguteithia muno. Na ni wega to review. Na nekio hihi uraigwa kwina ateti marauga we need a referendum. Hihi ni twagire tucenje mawatho fulani, na mawatho maya nimo maratuma tariu finance bill ituke anchored mwena wa tita wa githomo, ugakora tariu githomo kimitwo mbeca hena mundu gutengera igoti ihenya tondu ni aramenya hena watho wankite githomo tondu na ndire mheshimiwa Ruto na kaingire moko-ini ma ateti muno ni yake before he became a president he was first a politician. Koguo ni aririkane mugene wa muheire kura na atongoria itu othe maririkane ithu twamathurire matigatuhinyiririe, na nitukumahoya muno finance bill eno igithie debate debate wega maririkane Wanjiku ni arora na Wanjiku ni araigwa muhinyiririe. Good. Mudogo to Jesse. Yes. Public participation thini wa kindu gigwitwo finance bill ya 2024-2025 ni cut short from 7 days as the constitution requires to kurethi koinya. But my question is, igithondekwo katiba eno mwaka wa 2010 nigetha twike kindu gitagwo promulgation of the new constitution ri namba ya Akenya aria marikuo hindi iyo tio namba ya Akenya aria marikuo thaici namba eno ithiete na mbere yongererekete na gicunje kinene muno. Niki gutuma public participation enyihio kuma thiko 7 nginya thiko 4 whereas tutina kindu gigwitwo civic education andu ingi thaici actually maigo finance bill no matimenyaga niki kira entry thini wa finance bill. Thirikari irago hakwa ku provide civic education na ukago ku provide kindu gitagwo public participation na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Hari kindu nyonaga hari public hari ta general purpose finance bill twamba kureherwo kindu kiho ta gicicio to discuss tuhane tarikio turaririria kituhurithanie abunge mahure uteti nakio no tukaga tukariganirwo kwina maundu deep metha-ini former twahurirwo nayo ire atukuira hakiri ni housing levy no tugiririkana rita riri kira gikuire andu ingi no wa makora icagi-ini makiaririria ni horo wa ngari na mugate. They don't know the ba kira gigi thini ni ufataire civic education ya finance bill ino o andu mathauthurirwo o handu ni hahara mahutia inyu muri arutia wira mupatie haha no andu aya matienda gwo. I find sometimes andu ma the public participation they speak out something that is not even what they imarehire ku ugakora nginya ni marauga ni mahingirwo ceceni cia dawa cia kurefia na umuthi twitanire mucemanio wa finance bill na tidonge makuwa na uru tole matire na umenyo wa kiria kinyamu-ini iriku inyamu-ini no sometimes urakora nginya andu ni makinyete kunoga ni public participations imwe Wanjiku because rimwe ni makoragwo makiuria tiriri we wokire okioya maoni maitu tugikwira ha tutirenda you told we muhuko-ini ri we mubunge ri wathie haria wauga yes gutire na we na guoya. We have majority of parliamentarians they work under yes because of kuria merito we wa haha ni ugo twina Jonathan ingi kuria itaguconoka kumeta ugo akurumirira uria mero. That means nikio andu matararehe maundu ta maya muingi-ini urakora wahana turaria kuthathaura finance bill ino uroneka wikagege ugetwo ukerwo wina kanwa kaingi bunge-ini nyuraria muno no ni urathathaurira andu aku tiengi makuaga mawoni mandu ao guthie kuga ni andu aku hani mararega. So for me and because I represent because I'm here because of representation handauga no andu ingi me how because of now what the state is saying but they forget about the representation for now. Good. Tugitiriha mundu gwitwo Kinyuari. Do we have the 13th parliament? Is it still operative in the interest ya mwananchi wa kawaida? Nyabe juga it is still interested na mwananchi wa kawaida. Hihi hena watho ungia gukenia no ndukariganira mawatho maria magukenetie na ndukariganira mubunge onake no mundu na nyabire ndauga it is a capitalist world na muteti na muteti aretha giti kia mbere na ni aretha kiu kili kinene gukira kiria ikarire
na njuge hihi nĩ tuonaga ũteti nĩ mũthako wa mbeca. Nĩ tuonaga nginya kura ikĩgũrwo mbunge, tuiguĩte hihi tukona nginya angĩ makĩohwo nĩ ũndũ wa corruption. Nyambe njuge agĩthurwo akoragwo mũndũ wa mũndũ na akoragwo akĩrũgamĩra mũndũ ũrĩa mũthurĩte, no aingĩra kũu akagĩa tama. Na nĩkĩo tũgĩaga mĩaka 5 ĩngĩ ya hihi tũngĩkorwo tũgĩricũkĩtwo no tũthure mũndũ ũngĩ. Na njuge matikariganĩrwo mathurio nĩ Mũkenya, na nĩtũrona hihi nĩ mathunĩte rĩu nĩ matuĩkĩte andũ akoroki, tondũ angĩkorwo no metĩkĩre bill ta ĩno ĩhĩtũke, na ndirakiuga nĩ ĩhĩtũkĩte, no ĩngĩhĩtũka tũtikariganĩrwo nĩ mahinyĩrĩria Mũkenya, na njuge nĩ wĩra wao kũhĩtũkĩra mawatho maya, ti wĩra wa mũndũ ũngĩ, na nĩkĩo makoragwo me mbunge, na ũkona Senate nayo nĩyo ĩkĩraga checks and balances mwena wa devolution. Nĩkĩo no tarĩu deputy governor wa Gĩthii okire Senate nĩ ũndũ wa oversight ya devolution ĩkoragwo ĩ Senate. Ũgakora hihi kwĩna joint seating, hihi nĩ National Assembly speaker ũrũgamagĩrĩra, koguo onao nĩ makoragwo na maharo mao, who is superior to who. Ũgakora Assembly marauga we are superior to you blah blah blah, maũndũ ta macio, no nĩ makinya handũ makariganĩrwo Mũkenya wa kawaida, na nĩkĩo nĩ kĩndũ tuonete. Na nĩkĩo ona kwĩna mbunge kwĩna magoti, na ndĩrera Mũkenya ndakariganĩrwo magoti maitũ nĩ ma-empower nĩ mahetwo mahinya maingĩ rĩu thikũ ici, na nĩkĩo ona tuongereirwo nginya jaji, hena majaji maratuĩkire sworn in a few weeks ago, nĩgetha nginya workload ya macira ũnyihe. Na kwĩna nginya executive to mũtongoria wa bũrũri, kwĩna CSs, acio nĩ andũ mena policy makers. Na njĩre Mũkenya ndũkagũtarĩ, thoma mawatho maya ũmenye mawatho nĩkĩ marauga, hihi ndũgathiaga kũnegena ũtoĩ nĩkĩ mawatho marauga, na mawatho meho thoma. Na nĩkĩo ngenaga ona inyuĩ mũgĩtwĩta tukahota kwarĩria mwoni amenye nĩkĩ kũrathiĩ na mbere bũrũri. Good. Wanyeri, tutirihe mbeũ njĩthĩ rĩu mũrũgamo witũ ũrĩ ha maũndũ-inĩ maya mothe, do we have faith in the new generation ĩrĩa ĩroka, andũ ta inyuĩ tũtigĩrĩre atĩ no tũmwĩhokere maũndũ ta ma mbunge, tuge atĩ Kinyua kana Jesse aingĩra harĩa mbunge, kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo oversight, representation, na kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo amendment cia mawatho nĩ magwĩkĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tũgĩtiriha woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ njuge twĩkwo nĩ tũretũma, na kĩndũ tũngiuga rĩ, wa mbere aciari nĩ manjĩte kwamba trust na ithuĩ, tũraingĩra na emotions. Nĩ tũrona young parliamentarians ũrĩa mekĩte, twambe tuge ithuĩ tutihana acio. Ngonia ya waru ĩngĩkona waru ĩmwe thũku rĩti ciothe thũku, nĩ ĩmwe kũrutwo, nĩ twacũnga mũhera nĩ ũndũ atongoria arĩa mbeũ njĩthĩ mekĩte ũguo. No tũrĩ ready unless ũkorwo nawe ũtarĩ mũndũ wĩna guoya, wĩ mũndũ mwĩthĩ ũgĩtũma siasa-inĩ, ati ona wathretenwo, you stand for your people. You remember that your people. Andũ areke nĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ mamenye tukaringa hĩndĩ ĩyo ndaraca ĩyo ihinda rĩakinya. Thaa ici nĩ tũkwaga kwaria, nĩ tũgũkira, no ndĩmaririkanie wega, ona bunda rĩ nĩ yaririe, tutaongea hiyo siku. Matikone yuthi makirĩte ũguo matũnyarare. Andũ aya nĩ maramenya wega ũyũ nĩ mũrango, mena cabi cia kũhingũra maũndũ ma mbeũ njĩthĩ mathiĩ na mbere. Andũ aya kĩrĩa mareka maranengera Mũkenya bucket do mathi magatahe maĩ na ndo nĩ ndũrĩku. Good. Yes. Ũhoro mũndũ gwĩtwo Kenya. Thengiũ mũno, nyambe njuge thengiũ mũno nĩ gũtwĩta mũthenya ũyũ, kwarĩria mũndũ wothe ũraigua mohoro manyu. Na njuge nĩkĩo mwĩtagwo the fourth arm of the government. Na ndirikanie hihi mũndũ kwanza mũndũ wĩ mbia Kĩrĩnyaga, na ndirikanie Mũkenya wothe, mbegũ njĩthĩ nĩyo ĩroka rĩu, na andũ ta ithuĩ no nĩ ithuĩ tũngĩteithia, tondũ nĩtuonete, na njokere rĩngĩ nĩtuonete aciari aitũ magĩthĩnĩka, hihi even our grandparents magĩthĩnĩka, na matikariganĩrwo 2027 tũgoka. Na ndirikanie mũndia niĩ ta Kinyua Kĩrĩnyaga nĩ ngũka kũmũgeithia 2027 na thayũ mũingĩ mũno. Good. Wanyeri, tugire horo tugĩtirihe ndereti ĩno. Niĩ no njugire o rĩngĩ andũ a mũkũrũ-inĩ hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, mũningie gataraca, ndikwenda nĩ gũkwanĩrĩra mĩatũ yakwa tene, ndikwenda mbara,
no kuga ngwenda kuga hĩndĩ ĩyo yakinya nitajituma rĩtwa rĩa Jesse no rĩgakomba rotini ngeithie andũ a Thika arĩa nĩ njũĩ kũrĩa game mangeithia na ngeithie arata akwa Kevo na F1 Beauty Parlor na arĩa othe nginya Kibe Samistin na aciari akwa nĩ kũnyitirĩra mwene mantu kamwĩhoka andũ aya to mũiga hau mũtigatũbĩra tutingĩgũithia gĩũthi na tumete haraihu from campus politics not the national politics nĩ tukamwĩhoka niĩ ndirĩ na guoya nĩ tukamwĩtwo haha rĩngĩ na njĩra njikũ andũ aya nĩ ndamatũmire mehĩtire marĩ wa haha na nĩo matũgũithia tokorwo hĩndĩ ĩyo tũgoka ta mbunge rĩu galo cia mwanya harĩ mũndũ ũranjĩtwo Crypto Hustle kanjĩra watching from Thika nĩ amũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo Samistin Kibe mũndũ gwĩtwo Mutebei Tyrants ajira live from Meru mũndũ gwĩtwo Frederick live from Thika mũndũ gwĩtwo Lucy Kiru ajira watching from Kirugoya thengio mũno mũndũ gwĩtwo Margaret Jerry tune from Thika Goigwa mũndũ gwĩtwo Agnes Kamau watching from Thika James Makanga watching from Mwea Gurufani na andũ aingĩ mũno ndĩrona gũkũ mwena-inĩ wa Facebook makĩnjĩra the future is bright the future that is it seems very bright Galucia mwanya nĩ gũtea invitation yako na gũka gwĩtĩkĩra twaranie na inyuĩ thũrũ tinakorwo na mathaa macio maingĩ ma kũingĩra deep into the 2024-2025 but how to amierethera ndĩna wĩtĩkio na ũma atĩ mũkenya kana wanjiko wa kawaida wa mĩrĩo ngwacĩ nĩ akorwo agĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ merĩ matatũ na nĩ akorwo agĩtaũkĩrwo atĩ rĩu no tũmwĩhokere ũtongoria tondũ mũndũ ehokagĩrwo ũndũ atarĩ na information naguo na ĩkorwo nĩ mũkũhota gũikara haha tũranĩrie ũhoro wĩgiĩ budget ya bũrũri ũyũ rĩ next time tutigagĩtwo tũmĩthondeke kana atĩ andũ aitũ nĩ ngao cia mwanya mũrũrũ wa Mũthingi TV nĩ njĩtagwo Maina wa Mũcwe kwendithĩria kiumia kĩega kĩihũirwo nĩ irathimo cia Mwathani we mwenyewe na kũngĩkorwo atĩ nĩ gũkorwo na mũnyaka wa Jerusalemu arogĩtũtũngia ithuothe nĩ amu tũrĩ ake niĩ nĩ tũkĩrĩganwo Ure mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene tuhũrĩre thimũ kũgerera 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co